Todo mundo foi haraihu. Eda kugena ihinda rĩa kwambĩrĩria tũrĩ hamwe ithuothe. Atwarĩ ithandũkũ nĩrĩkinyĩte chemba-inĩ yarĩo. Twĩna space ya gũikara, andũ arĩa marĩ kũraihu kũrĩ na handũ hangĩikarwo. Atuega ningĩ mũndũ ũrĩa ũgĩkinyire tene gũtuĩke nĩwe ũrĩaga gĩtĩ. Abata ehagĩrĩre mũgeni ũrĩa ũgũka. Na njĩra nguhĩ tũkĩrĩ na ihinda rĩa gũkĩambĩrĩria nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya tũkinyũkie ikinya ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩte programu-inĩ itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ tũtigũkĩenda kũhoya kũrĩ na movement, ũcio ũrona kamweke nĩ agĩe na handũ angĩhurũka, handũ angĩikara thĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Rekeni tũhoe. Mwathani Ngai, tũtagwo Mwathani witũ Jesũ Kristo, baba nĩ kwenda kũrathima rĩtwa rĩaku na gũgũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ wa kĩroko kĩu kĩa ũmũthĩ ũtũhete, ũgatũhe afya ya ngoro na ya meciria ona mwĩrĩ Mwathani. Marehe na thayũ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ. Ithuothe tũkwenda gũkorwo twĩ ngwatanĩro tondũ nĩ ũtũhete venue ya kũgomana ona gĩtũmi kĩiganu gĩa kũgomana gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai, na nĩkĩo twahoya tũgĩcokagia ngatho ona tũkĩrathimaga rĩtwa rĩaku itheru, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo we Mwathani na mũhonokia witũ twahoya, amen. Bas tũkũgĩa na ihinda rĩa gũthiĩ na mbere. Macini itirĩ cia gũkwo na itikĩrĩ cia gĩtĩria maũndũ marĩa mabange, nĩ ũndũ marĩa mabange marĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Macini harĩa igũkwamũkĩra no tũgũthiĩ na mbere nacio, na cingĩgĩkwamũka tũthiĩ na mbere noguo kwagĩrĩire. Mwathani arogotwo nĩgetha ona andũ acio makĩrĩ na hau haraihu mahote gũtwarana na ithuĩ ona gũkĩmenya arĩa tũgĩkinyĩtie maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Niĩ ndĩramũtongoria njĩtagwo Peter Maina kana ithe wa Kĩnyanjui, ndĩ mũhonoki Jesũ nĩ Mwathani. Itũũra rĩrĩ no rĩo ritũ, gwitũ nĩ haha hetagwo Handahi kana kũrĩa gwĩtagwo intake. Maĩ maya marĩmaga gũkũ moimĩte na hau mbere na noho haitũ, na rĩu no tũgĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe itũũra rĩega ũũ, itũũra rĩega. Na tondũ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩ Ngai nĩwe ũheanaga kũndũ gwa gũtũũra, ona nĩwe ũigĩte mĩhaka ya kũrĩa gũtũũragwo nĩ andũ, na ningĩ nĩwe ũgayaga agakĩgaĩra andũ o sehemu o ta ũrĩa kũrĩ. Nĩ ngũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ nĩ agĩtũhete itũũra rĩrĩ rĩtuĩke ritũ, na ta mwenyeji ngwenda kũmũkaribisha gĩikaro-inĩ gĩkĩ ona itũũra-inĩ rĩrĩ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Itũũra rĩrĩ haha tũrĩ rĩu tuge tondũ gũkũ gwĩtagwo Mũtaro kana kwa Nyakĩnyua, naho kuma harĩa andũ maikũrũkĩra harĩa harĩ kanitha ũrĩa wa Kathoreki mwena ũcio nĩkuo gwĩtagwo kwa Ndabi. Nĩ atĩ nĩ itũũra rĩmwe na tũjoinĩtwo nĩ maĩ maya tondũ tũmahũthagĩra jointly, andũ acio marĩ mwena ũcio wa kwa Ndabi na arĩa marĩ mwena wa kwa Nyakĩnyua, na nĩ tũkoretwo twĩna ngwatanĩro njega ũhoro-inĩ ũcio wothe, na Ngai witũ ũrĩa ũgĩtũhete gũkũ agagĩtĩkĩra tũrute na tũrutithanagia wĩra hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndakĩmũgwata ũgeni ngĩcokagia ngatho, na nĩ tondũ wa itũũra rĩrĩ nĩ tuge rĩu tũkĩrĩ itũũra rĩrĩ rĩtagwo rĩa Mũtaro, tũrĩ o sub-location ĩno kana sub-county ĩno ya Mũtaro, gũkũ nĩ Sirima, location itũ ĩtagwo Sirima, twĩna sub-county itũ ĩno ĩtagwo ya Ramuria tondũ gũkũ nĩ Laikipia East,
na rĩu gũkũ nĩ atĩ tũkĩmũgwatĩte ũgeni arĩa moimĩte kũraihu arĩa moimĩte gũkuhĩ na rĩu ningĩ nĩ atĩ gũkũ gũkĩrĩ kwega na Ngai nĩatũhete rĩera rĩega. Tũtigũkĩgĩa na ihinda inene rĩa maũndũ nĩ ũndũ tũkũgĩa na ihinda inini rĩa kwamba gũkĩrũgama ithuothe tũgoce Ngai, tũtongorie rwĩmbo rwa kũgoca Ngai nĩgetha biũ ona ũrĩa ũgũkĩiguaga ta kũrĩ ũndũ ũtingiarĩte agĩe na ihinda rĩu rĩa kũigua nĩma nĩ nginyire kũrĩa ngwendaga, na tũtigũte ihinda inene. Karibuni Mama Gerard, Mama Mukiri, tũgĩe na ihinda inini tũkũrũgama ithuothe igua biũ nĩ kwĩyaũra marĩa mothe mangĩgiria wamũkĩre kĩrathimo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ.
Musa uria ukiri mwene gikaro giki kana uria ukiri wa itũra rĩrĩ wa bamĩrĩ ĩno ũthutanĩtio na mũciĩ ũyũ nake atũkaribishe nĩgetha tũkinyĩkie ikinya rĩu rĩngĩ. Kwenda gwĩta Simon Waigwa nĩgetha kamweke agĩkaribishe nginya arata itũra rĩrĩ rĩrĩa Mwathani arogocwo. Mwathani witũ arogocwo. Ĩkai ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Ĩkai ndakũhete moko merĩ. Mwathani arogocwo. Njĩkana merĩ ũguo. Nĩ tondũ nĩ Ngai ũtwaragĩria ndũrĩrĩ ũmwe ya muoyo. Atindania na ithuĩ gwata mahinda-inĩ maya. Nayo mũrogocio mũcokerere. Nĩ tondũ tiga nĩ Ngai ũkũheire mĩhũmũ ya muoyo. Ndũkĩre gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Koguo mwahitwo njĩtagwo Simon Waigwa wa Gathai na ithuĩ wa Rũgũrũ na kana kenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ atĩ ndĩ mũthuri wa itũra rĩrĩ gwakwa nĩ haha ndĩ neighbor wa mũciĩ ũyũ gũkũhĩtũka mũgũnda ũmwe ũkinye gwakwa. Agĩciarwo 1956 na ndaciarĩtwo mbere yake 1954. O ta ũrĩa mũĩ marika mao kũmathiaga mĩaka ĩtano. Andũ a 52, 53, 54, 55 na 56 nĩ rika rĩmwe na tũretanaga wakinĩ. Rĩrĩa mũndũ engũraga rĩtwa ndamwĩra wakinĩ akĩakandĩka wakinĩ. Ũguo ũrata witũ na Martin twambia haha wambĩrĩirie kwa Dathi. Rĩrĩa twarĩ tũhĩĩ tũnini tũgĩtuĩka ihĩĩ. Magĩcoka magĩthama gũkũ magĩthiĩ mũgũnda-inĩ wao mwena wa Ndaragwa kũrĩa mwena wa Nyanzara. Martin twacokire gũcemania nake gũkũ itũra rĩrĩ. Ithe andĩkwo mũkawa ũngĩ wakirwo na hau wetagwo Combat Fitting Lodge 1968. Nĩguo ithe andĩkirwo wĩra ndereba. Mĩgũnda ĩno ĩkĩgatwo gũkũ kwa Nyakĩnyua arutaga wĩra haha rũnji. Akĩgata mũgũnda gũkũ agĩcoka akĩgĩra bamĩrĩ yake magĩũka gũikara gũkũ. Ningĩ tũkĩwacokanwo na wakinĩ. Ndũgũ itũ ĩkĩneneha tũkĩgĩa na mĩciĩ o tũrĩ hamwe nake o nginya kũhurũka gwake. Ũguo na rĩu ahurũkĩte hau nĩ mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere. Twaceraga tũrĩ tũmwana tũna arĩ wetagwo Ngũnjiri wa mamawe nani na Njithe wa Mũndia. Twaceraga tũrĩ imwana inya na tũtiatiganaga. Twathiaga tũkana irio gwitũ tũkauma hau tũgathiĩ kwa Martin tũkarĩa, kwa Ngũnjiri tũkarĩa, kwa Njithe tũkarĩa, tũgacoka tũgatigana. O mũndũ agacoka kwao tũkonana o rũciũ. Twaikarire ũguo tũrĩ ũrata nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthuri ũyũ ũkomete haha nĩ Wakinĩ nĩ mũrata wakwa wa mbere. Ndĩmwĩre itũra rĩrĩ nĩ rĩakwa nĩ atĩ gĩikaro gĩkĩ nĩ kĩa arata akwa, nĩ kĩa arĩa maitũ na ariũ a maitũ. Rĩu ndĩragoca Ngai ona nĩ ũndũ wa ciana ciake na ciana cia ciana ciake marĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ona mahinda marĩa thikũ icio irathire ũguo ciongerereka tũikara gũkũ ciumia igĩrĩ nĩ atĩ mwanake wake ũratũmaga tũikare gũkũ second born wake arĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ngacokeria Ngai ngatho mũno. Ngamenya rĩtwa rĩa Martin rĩrĩ oho inora nĩ tondũ mũciare nĩ anake aya. Mwathani arogocwo. Ndakiuga ndĩmũnyite ũgeni gĩikaro-inĩ gĩkĩ na itũra rĩrĩ. Mũigue mwĩ karibu mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Karibuni sana na mũigue mwĩna thayũ na gĩkeno kĩrĩa kĩheanagwo nĩ Mwathani. Nĩ wega Bwana Simon ona nĩ tondũ wa mbia njega ihinda rĩu rĩkĩte rĩanyu na Martin. Ngai akĩmũhe kamweke kau na macio kũrĩ na ngatho kũrĩ Ngai ũyũ. Nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ nyendaga kwarika mwaria ũrĩa ũkĩrĩ wa mwena wa thirikari
assistant witũ akorwo nĩ akinyĩte na akorwo tũgĩkoretwo ndamuona assistant chief witũ akiaga ũguo tũgĩa na mwakilishi wake kũrĩ nao arĩa makĩrutaga wĩra gũkũ matũũra-inĩ. Hudson arĩ hakuhĩ. Mzee Dodson, karibu. Karibu mzee. Nĩndamũgeithia nguonete a Mwathani mũrĩega. Mũrĩega o rĩngĩ. Ũcio nĩ Jackson Mwanĩki, ndĩ mũhiri wa itũũra rĩrĩ, ndĩ Heroda. Mbere nĩ kũmũthita ũgeni angĩkorwo ici ndarĩ kuo. Timũ ndarĩ kuo, arĩa mokĩte itũũra-inĩ rĩrĩ rĩtagwo Mũtaro arĩa matoĩ. Three location, sub-location nĩ Mũtaro. Rĩu koguo niĩ no ndĩmũnyitithie ũgeni tondũ angĩkorwo assistant chief ndarĩ kuo, ũrĩa witũ kana cibũ, mũmugo mwĩ karibu, gũkũ gũtirĩ thĩna ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Ona mbura ĩngiuga karibu nĩ gũthiĩ-rĩ, manyũmba tũrĩ namo ma kũrara, mũtikamake. Koguo mwĩna ũgitĩri mwega, tũrĩ ho arĩa Herodas othe megũkũ harĩtwo nĩ Jackson Mwanĩki. Mũtigairĩ nĩ ambĩrĩirie gĩthomo gĩake kĩa mũthingi cukuru-inĩ wa Endarasha kũrĩa ekire kĩgeranio kĩa CPE mwaka-inĩ wa 1974. Nĩahĩtũkire wega mũno na agĩtwo cukuru wa St Mary Boys kũrĩa ekire kĩgeranio kĩa KCE mwaka-inĩ wa 1978. Wĩra wake Mũtigairĩ nĩ andĩkirwo wĩra nĩ Ministry ya Social Service arĩ ta mũrutani wa andũ agima Ngubaru na agĩtũmwo Karĩmĩnũ. Nĩacokire agĩtiga wĩra ũcio mwaka-inĩ wa 1987. Nĩacokire agĩtiga wĩra ũcio mwaka-inĩ wa 1987. Na akĩambĩrĩria biacara ya matatũ gũkũ ũkui-inĩ wa mũingĩ mwaka-inĩ wa 1987. Nĩacokire gũtigana na akĩinũka mũciĩ kũrĩa ararutaga wĩra wa kũrĩma Kanyangia nginya kũhurũka gwake. Mũtigairĩ Martin nĩabatithirio kanitha-inĩ wa Gathoreki Endarasha, thutha-inĩ agĩthamĩra kanitha-inĩ wa PCA Equita Nanyuki. Kũhikania, Mũtigairĩ nĩacemanirie na mwendwa wake mwaka-inĩ wa 1983 na magĩtanahĩrwo na ciana igĩrĩ cia anake, nĩcio Samuel Rwale wa Nyanyuki na David Kĩguta wa USA. Ndwari yake, Mũtigairĩ atũrire na ũgima mwega wa mwĩrĩ mĩaka yake yothe. Kũrĩ mũthĩ wa kerĩ mweri 16 wa 11 2021 nĩarwarire na agĩcokio thibitarĩ wa St Paul Huruma Nyanyuki na akĩambĩrĩria gũtangĩkĩrwo kũrĩa ahurũkirio nĩ Mwathani, akĩrigitwo ta thaa 9 cia mũthenya o ũcio. Mũtigairĩ nĩatiga ciana ciake igĩrĩ cia anake, Samuel na David, na tũguka tũna, Jabari na Johari a Nyanyuki, na Kezia na Eden, Kensley na Eden wa USA. Ahurũka arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 65.
nĩ mwathani waheanire Martin Kĩhara na nowe wamũcokera rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amarĩtwo njĩtagwo Susan Irũngũ, ndĩ mũhonoku na ngenda Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ũyũ ũkomete haha nĩ baba witũ na nĩ ngũthoma rũgano rwake na Gĩthũngũ. The late Martin Kĩhara Kabutu Rware was born in 1956 at Dafi location, Gobit village. His parents were the late Samuel Githaiga Rware and the late Beatrice Muthoni Rware. He was a brother to the late Moses Derito, Susanna Moringi, Esther Wangui, Agnes Wanjiko, the late Mwaniki, Mary Joki, Boniface Githaiga, and the late Regina Wamboi, Michael Matenge, Stephen Irongo, and the late Justin Mombi. Childhood. During his childhood, he used to help his parents at home and in the farm as it was his norm in those days. Education. The late Martin joined Edarasa Primary School where he sat for his CPE in 1974. He performed well in his certificate of primary education and he was admitted at St. Mary's Boys Mary. He sat for his Kenya Certificate Education KCE exam in 1978. Work. The late was employed by the government in the Ministry of Social Services as a teacher, Bubaru, at Karemenu. He then ventured in matatu business in 1987 and later went back home and started farming until his diamonds. The late Martin Kĩhara was baptized in Edarasa Catholic and thereafter joined PCA Church Itutananyuki. The marriage. The late met the love of his heart and they were blessed with two sons, Samuel Rware of Nanyuki and David Keguta of USA. Illness and diamond. The late lived a relatively healthy life until on 16th November 2021 where he felt unwell and was rushed at St. Paul Huruma Hospital, Nanyuki. He succumbed to his illness while receiving treatment. He has left behind two sons, Samuel and David, and 4 grandchildren. Jabari Jodari of Nanyuki, Kensley Aiden of USA. He died at the age of 65 years. You will be deeply missed by family and relatives and friends. Tũgũcokia ngatho kũrĩ Susan na kũrĩ Kamau nĩ gũkĩgĩa na ihinda rĩu ona rĩa gũgĩtũthomera rũgano rwa Martin Kabutu Kĩhara. Andũ aingĩ marakĩmũĩ Martin na rĩu nĩ tũgĩcoketie ngatho ona nĩ tondũ wa gũkĩgĩa na afya ĩyo ona kwĩyũmĩrĩria kwao. Nĩ tondũ mahinda maitũ no mathiĩte na nĩ tũkĩrĩ na tribute. Ndĩreciria tũrabatara gũkĩgĩa nacio oro rĩu ihinda rĩrĩ nĩgetha profession ĩyo ĩngĩ yakĩambĩrĩria tũgĩkorwo tũgĩthiĩte na mbere wega, na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu ingĩenda kũarika Sammy, the firstborn, first comes. Ako. Kamote gaka nĩ gaku. Ndĩrona wĩna tribute. Yeni.
Nĩ gũthoma Islamu no gũthoma na Gĩthũngũ. Then even if you are gone out of this world, the childhood memories are still fresh. Remember the way you used to take us and other neighboring kids to school each morning with your pickup truck. I remember you made my brother and I one from a simple wood block. I always kept mine in my room. Your creativity inspired me to love artwork, farming, and also cooking. I remember you as a quiet, kind, and gentle dad. The children always loved to play with you and nicknamed you Hello. Dear Dad, this is the first time that something so real and permanent has left me feeling sad. I understand that what we once enjoyed, we can never lose all that we love becomes a part of us. Until we meet again. Nĩ tũmũhũrĩre irũhĩ. Nĩ wega kwaria maũndũ mega marĩa makwĩgiĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, noguo gũgĩtariĩ. Na tondũ Sami nĩ atũhe credit yake, tũkũhe David kamweke nake credit yake nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. When I remember my dad, I smile each time. You are quiet mostly, but funny. I remember one time Mom had gone for high school exam marking and left me and Sami with me. I think I was around 1 year at the time. You'd make sure I ate. I'm not sure what you fed me, as I recall, as I was still breastfeeding, but you made sure it happened. I remember you reading those novels, from fiction to romance to thrillers. Also, you enjoying listening to country music. You must have owned every cassette back at the time. You taught me not to take life too seriously. Dad was always good in spirits, even until the day he died. Dad, my mind still talks to you. My heart still looks for you. My soul knows you're at peace. Your wings were ready, but our hearts were not. As you sit in heaven, continue to watch over us every day. Until we meet again. Ngai akũrathime David. Ũcio nĩwe tũretagĩrĩra. Mĩbango ĩrĩa ĩrabangagwo na maũndũ marĩa mothe maratũmire ihinda rĩu rĩkururie kiasi. Nĩ ũhoro ũcio wĩtanĩtio na safari. Na ũhoro wa safari ti ũhoro mũhũthũ. Especially kũndũ mũndũ aroima nja ya bũrũri. Maũndũ marĩa mandamanaga na ũhoro ũcio nĩ maritũ mũno. No marĩ ihinda inene. Na ningĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩĩkĩra. Nginya rĩrĩa ũrĩkorwo ũkiriyĩtwo maũndũ-inĩ macio mothe. Wabici iria ciothe ũrĩgeragĩra gũtirĩ kaũndũ ũgeka. Nĩ gweterera maũndũ maku mekwo nginya ũgakirio. Koguo no wĩkore maũndũ mamwe maritũhĩte mũno. Kwĩ hĩndĩ ndonire ũndũ ta ũcio watũritũhĩire mũno. Hĩndĩ ĩmwe tũhetwo rũtha handũ thibitarĩ na nĩ twakĩendaga kũinũka. Na kũrĩa twathire kwa immigration tũgĩkora mĩtambo nĩ ĩgũire gũtirĩ wĩra ũrarutwo na nĩ tũrenda kũinũka. Twekorire ũgwati-inĩ mũnene nĩ Ngai watũiguĩrĩire tha. Mwathani arogocwo tondũ ndũngĩkiuma kuo ũtarĩ ũrakiriwo. Tũcoketie ngatho Sami mũndũ ũgwĩtwo David na tũtinanoga nĩ ihinda rĩu rĩra-extendirwo. Ngai nĩaratũheire neema ya gũtwarana narĩo nginya harĩa tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ agĩkũrathime na agwĩke wega. Rĩu na njĩra nguhĩ ndĩrenda tũkĩre rĩngĩ rita rĩngĩ rĩmwe nginya arĩa maikarĩte kũrĩa thĩ rita rĩngĩ rĩmwe tũgĩe na ihinda rĩa gũkĩra tũgoce Ngai. Ngai ũrĩa twĩ nake nĩ mũthemba ũrĩa mwega, atũkuagĩra mũrigo wa mũthenya o mũthenya. Ona ũyũ nĩ atũkuĩire. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda gũkaribisha andũ a ngwatanĩro, andũ a GCC marĩ kuo na nĩo tũgwatanĩire nao kĩbindi kĩnene kĩa ũtungata ũyũ ihinda rĩu.
onao nĩ moke, andũ a GCC nĩ moke, na toika wapendwa wa Full Gospel, hata nanyi shirikini, megũtũtongoria sehemu ya kĩgoco thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na harĩa mekũhuana ta marenga hanini twĩho nĩgetha tumaba. Mwathani arogocwo. Karibuni, karibuni, karibuni. Kumenyerera watho wa Ngai.
ya mũrathime wega nĩtũthiĩte wega nginya hau na kwenda gũkĩgĩa na kamweke kangĩ tondũ rĩu nĩtũkinyĩte ihinda rĩrĩa tũkuga kiugo kĩa Ngai na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩa goro kiugo kĩa Ngai nĩ kĩa goro gũtirĩ kiugo kĩa mathiko-inĩ na gũtirĩ kiugo kĩa Ngai kĩa mũcemanio-inĩ na gũtirĩ kiugo kĩa Ngai gĩa kanitha-inĩ tondũ Ngai witũ ndagarũrũkaga Mwathani arogothwo atũũraga atekũgarũrũka ndagarũrũkaga nĩ tondũ wa mahinda atĩ ũrĩa andũ mathiaga hĩndĩ ya mathiko makaria macoka moima hau ndeto icio ingĩbuatwo akoiga atĩ tiguo aroigire tondũ nĩakorwo ningĩ hari-inĩ ĩngĩ na ndeto icio ndakĩenda imume thutha kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩaragio kana kĩaragio mathiko-inĩ muoroto wa kiugo kĩa Ngai nĩgĩgũtaare nĩgĩgũtongorie nĩgĩgũkanie kana gĩkũrũithĩria ũru waku ona kana gĩgũtongorie gwĩka ũrĩa Ngai endagia Mwathani arogothwo na rĩu nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ ona ũmũthĩ Ngai witũ no agũtwarĩria negũtwarĩria ti tondũ twĩ mathiko-inĩ no nĩ tondũ nĩatwendete na ndendaga mũndũ ona ũmwe akora endaga ithuothe tũgatũrania nake tene na tene nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ kwenda kwarika mũthuri witũ ũmwe wa kanitha brother John nĩgetha nake agĩe na kamweke ga gũka kũhoya nĩ ũndũ twĩna ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩkũgĩa na ihinda rĩa gũtũrehere kiugo kĩa Ngai na mbere ya mũthuri witũ wa kanitha ahoe no nyende akorwo harĩ mũhunjia ũkĩte gũkũ kana mũgeni wa nĩ tondũ okĩte gũkũ nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ kĩrĩkuo kĩa mathiko eitha nĩ mũrata eitha nĩ wa bamĩrĩ mũhunjia o wothe kana ndungata ya Ngai ũrĩa ũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa kũgwatanĩra na ithuĩ no twende kũmũkaribisha akorwo haha hakuhĩ hena nafasi hena handũ angĩikara hena handũ onake angĩtungatĩrwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na kamweke gaka ndĩrakaruta ũguo nĩgetha akorwo agĩũka nĩgetha onake akĩgĩe na harĩa angĩikara twĩna itĩ nyingĩ itarĩ na andũ magĩikarĩire na ti wega ningĩ ndungata ya Ngai rũgame ona hau thutha hihi nĩ tondũ wa kwaga recognition karibuni akorwo wĩ hau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ brother John kuja uombe karibisha mtungatĩri thĩinĩ wa rĩtwa asifiwe. Haleluya. Fanya hivi kwa sababu kuna sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu sisi ndio tuko hai. Praise be to God. Biblia inasema ya kwamba Mungu anatukuzwa na wale walio hai. Haleluya. Kwa hivyo ukiwa mahali palipo ulipo uko na sababu ya kumshukuru huyu Mungu. Acha tuombe. Baba, Mungu wetu uliye juu mbinguni, adhuhuri ya leo tuelekea mbele ya kiti chako cha rehema. Tunasema ni asante Mungu kwa kutupea nafasi mara tena siku hii ya leo ili Baba tuweze kulihimidi jina lako Mwokozi. Ninakushukuru wewe Mungu kwa sababu ya mahali ambapo tupo siku ya leo Baba, katika hii kanisa ya maombolezo Jehova Mungu, ili tuweze kulihimidi na kuliinua jina lako Baba na kusema ya kwamba hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe katika jina la Yesu. Ninakushukuru Baba kwa ajili ya kipindi ambacho kimepita Baba, ambapo sasa kila tunachoingia Baba ni kwenda kusikia neno lako Baba. Neno lako Baba lina nguvu Jehova Baba. Neno lako ni likali kuliko upanga ukatao kuwili Jehova Mungu wetu. Ninaomba Baba ukanene nasi siku ya leo Baba. Ni kwa sababu nayo matumainio mema juu ya maisha yetu Bwana. Katika jina la Yesu. Ninasema ni asante Baba ukanene Bwana kupitia mtumishi wako siku ya leo Jehova Baba. Umeandaa referee wetu Baba Mungu wetu ili aweze kuleta neno lako Jehova Baba. Tunaomba upako wa Roho Mtakatifu uwe juu yake Bwana ili atunenee Jehova katika jina la Yesu. Ninaomba Mungu ukanenea mioyo yetu Baba, ukatubadilishe Jehova Baba tukae jinsi utakavyo Mungu. Na ni katika jina la Yesu Baba tunaomba na kuamini. Amen. So tunapokaribisha mtumishi wa Mungu naomba tusimame sote katika jina la Yesu. Tuweze kukaribisha neno la Mungu pamoja na mtumishi wake katika jina la Yesu. Karibisheni mtumishi wa Mungu kwa makofi. Karibu sana mtumishi. Amen. Basi Bwana asifiwe. Andũ a Ngai mothe nĩ rogoshwo. Watu wa Mungu Bwana asifiwe. Amen. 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 No mwikare thĩ. Mesa keti chini. Amarĩtwa makwa nĩ Reverend Gĩtonga wa Cieni. Kwa majina ni Reverend wa Cieni.
na Jesu ni mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa na Yesu ni mwokozi katika maisha yangu. nĩ njiguĩte wega tondũ wa kũmenyana nake Nimehisi vyema kwa kujuana na yeye, tondũ gĩũka gĩkĩra njĩra atĩ rĩĩtwa rĩakwa nĩ andĩkĩkĩnĩra muoyo kwa sababu Biblia inasema kwamba neno langu limeandikika katika kitabu cha uzima. na rĩu gũtirĩ wa gũcirithio Kwa hivyo mimi si wa kuhukumiwa, no ndoka Jesu Kristo ta mwathani wa muoyo bali wakwa kwa ajili ya kumwamini Kristo akiwa mwokozi wa maisha yangu. basi tũkĩrĩ gũkũmenya wa ũmũthĩ Kwa hivyo tuko leo siku mahali hapa siku ya leo, kenda rĩu ũgũkoragwa kũnyitanĩra na bamĩrĩ tũhũrũkie mũndũ mwendwa witũ Martin ili tuungane pamoja na familia tuweze kupumzisha Martin. Martin ndamenyire matukũ marĩ haraihu Martin nilijua miaka ambayo imesonga, ona kwa matukũ ma hĩndĩ ya kũmwĩrĩgĩte hata kama siku ambazo zimepita hatujapatana. history-inĩ ya kanitha wa Full Gospel wa Ũkũngobe Katika historia ya Full Gospel hata Gorbet, nĩ atĩ mũciĩ ũyũ nĩ ũgwetagwo hii familia huwa inatajwa sana tondũ Full Gospel ambĩrĩire mũciĩ ũyũ kwa sababu Full Gospel ilianzia hapa, na nyũmba ĩno yatũmagĩrwo ta kanitha ile nyumba ilitumika kama kanisa, na nĩkuo nĩ atĩ tũkĩrĩ gũkũ nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu na kwa ajili ya hiyo ndio sababu tuko mahali hapa, na bamĩrĩ ĩno ili tuweze kuungana pamoja na hii familia. Mwathani rogocwo Bwana na asifiwe. harĩ kĩũmbe gĩkĩ kĩandĩkĩkĩte gĩkauga gĩkaria ũhoro wa Daudi Kuna neno la Mungu limeandikika kuhusu Daudi thutha wa kũnyarithĩka mũno na akĩnyarirwo mũno nĩ Saũlũ baada ya kuteswa sana na Sauli. ũthamaki nĩ wacokire gũcoka mwena wake Mfalme ulirudi baadaye kwake, na ikinya hĩndĩ makĩũria no tigarĩte nyũmba-inĩ ya Saũlũ nĩgetha ndĩmwĩka maũndũ ya Jonathan ndĩmwĩka maũndũ mega na ikafika wakati mmoja ikaulizanwa ni nani amesalia katika familia ya Sauli. Mwathani rogocwo Bwana na asifiwe. tondũ marĩ ndũgũ Daudi marĩ ndũgũ na mũndũ wetagwo Jonathan Kwa sababu Daudi walikuwa na ndugu sana na Jonathan. na ona korwo nyũmba ya Saũlũ nĩ yahotorete mũno kũnyaria Daudi Hata kama nyumba ya Daudi ya Sauli ilitaka kumaliza no Daudi, ndwa gĩtũmi kĩu kĩmwe atĩ nĩ marĩ ndũgũ na mũndũ wetagwo Jonathan nĩ mũrũ wa Saũlũ lakini kwa ajili ya jambo moja walikuwa ndugu moja na Jonathan. Mwathani rogocwo Bwana na asifiwe. akĩigua nĩ harĩ kanya ga gũgĩtĩĩa ũmwe wa bamĩrĩ ĩyo Akahisi ya kwamba kuna haja ya kutii hii familia. koguo tũkĩrĩ gũkũmenya ũmũthĩ nĩ atĩ Martin akĩrĩ mũrata witũ Tuko hapa kwa sababu Martin ni rafiki na nĩ wetu, atĩ bamĩrĩ ĩno nayo nĩ arata aitũ kuma tene na hii familia ni rafiki wetu tangu ile zamani. ndamũmenyire wega mũno 207 Nilimjua vyema 2007 rĩngĩ natungataga ũngobeti wakati nina hudumu hapa na Gorbet. nake mũkũrũ wake Beatrice ndaigua makĩmwĩta Beatrice ona Mzazi wake Beatrice, rĩu nĩ tũgĩũkaga gwetanĩrwo kuuma mahinda maingĩ tulikuwa tunakuja ushirika mahali hapa mara Mwathani mingi. rogocwo Bwana na asifiwe. koguo tũkĩrĩ kũndũ tondũ wa gĩtũmi kĩu Tuko hapa kwa ajili ya hiyo, na ningĩ ona kũrĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ũke na najua wewe kuna sababu ilifanya wewe ukuje mahali Mwathani hapa. rogocwo Bwana na asifiwe. twĩte pole ciakwa kũrĩ bamĩrĩ Ningependa kutoa pole zangu kwa na familia harĩ andũ a itũũra rĩrĩ na hata watu wa hii kijiji ona harĩ ningĩ arata a Martin na hata kwa marafiki wa Martin. Bwana ape sifa Ndani ya roho yeye ina hinya na tondũ wa Mwathani muwe na nguvu kwa ajili ya Bwana, tondũ Mwathani ekĩraga andũ ake hinya kwa sababu Mungu hutia watu wake nguvu. ngũkĩnya romwĩkĩra hinya Mungu atie nguvu ona tũkĩruta wĩra ũyũ wakati unapoendeleza hii kazi. amen Amen. basi ndĩre tũthome kĩo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ Nataka kusoma neno la Mungu kwa ufupi. harĩ kiugo kĩandĩkĩkĩte thĩinĩ wa Johana 14 Neno ambalo limeandikika katika kitabu ya Yohana 14 na tũthome kumagia verse 5 kuanzia hapo ayati ya 5. yoke ikiruga atĩrĩrĩ nake Toma akĩmwĩra Mwathani ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa ũgũthiĩ nayo njĩra tũngĩkĩmĩmenya atĩa nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ niĩ nĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma na nĩ niĩ muoyo gũtirĩ mũndũ ũkinyaga gwĩ ithe witũ atokeire harĩ niĩ niĩ mũngĩramenyete nĩ mũngĩramenyete onake rĩu thutha ũyũ mũgũtũra mũmũĩ ona kũmuona nĩ mumuonete arogocwo Mwathani. Bwana na asifiwe. Kĩo kĩrĩkĩo tuona majadiliano ma Mwathani witũ Yesu Kristo Tunaona majadiliano ya Kristo Yesu na mũrutwo ũmwe wake wetagwo Thomas. na mwanafunzi mmoja wake aliyeitwa Thomas. Jesu akĩmwĩra ndathiĩ kũmũthondekera handũ Bwana Yesu akamwambia naenda kuandalia mahali. nĩguo eraga arutwo ake. Ndivyo alikuwa anaambia wanafunzi wake. Mwathani rokumio Bwana na na asifiwe. nĩgetha harĩa arĩ nao magege ho Ni kwa sababu mahali mimi nitakuwa na nyinyi muende pale. no Thomas akĩmwĩra ithuĩ tũtiĩ kũrĩa ũrathiĩ Lakini
Thomas akamwambia sisi hatujui mahali uendapo. Na njira tu tukikimenya atia. Na hii njia tunaijuaje? Mwathani rokumio. Bwana na asifiwe. Kwa muda kwenda athie. Mtu akikwambia nimeenda. Ndio kumukora kuo. Na ukamkuta huko. Na ndio akora kuri alathie. Na haja kuambia mahali anaenda. Ndio kuna kazi na mwezo ndio kumenya kuri. Akodo kumenya kuri athie ndio penza kumenya njira. Unaweza kuwa na shida kubwa sana kwa sababu huwezi jua njia ni ipi. Mwathani rogo. Bwana na asifiwe. No, Yesu kila Thomas akamwambia atiriri. Ohala kebereria pale mwanzo aigitowega mugunda-ini wa Edeni aliwekwa vyema pale katika bustani la Edeni. Na niahetwo hoti o wa kumenya wega na uru. Akampea uwezo wa kujua uzuri na ubaya. Niahetwo hoti wa kuona na maundu. Akampea uwezo wa kutambua kila kitu. Niahetwo hoti wa kutua matua. Alipewa uwezo wa kupata kauli. Na nota ni wa mugunda wa Edeni. Na ndiposa pale katika Edeni Mwathani nogocho. Bwana na asifiwe. Ha kwa gitana matunda mithemba mingi. Kulikuwa na matunda aina yote. Ona ngiaga thondeka muti umwe mugunda gatagati. Na Mungu akatengeneza mti mmoja katikati ya bustani. Na ngigia mukana Adamu akirwa atiriri. Ikawa na sheria kwa matunda ma mugunda wothe ndimuhete. Mambo yote ya shamba nimewakabidhi. No muti urega mugunda gatagati. Lakini mti ulio katikati ya bustani. Muti kanere matunda maguo. Usiwahi kula matunda yake. Mwathani nogocho. Bwana na asifiwe. Yeye ndio kuna Adamu kana kutoa muti mega. Mungu alikuwa anataka kuona Adamu kama anaweza kata kauli nzuri. Bwana apewe sifa. Bwana arogo. Lakini kile kwa atiriri. Neno la Mungu linasema Shaitani akimbacherea mwenye omwe. Shetani akawatembelea siku moja. Na ndio akomahenia. Akawadanganya. Alama amera kama atiriri. Akawaambia Muongelea matunda ma muti uyu ri. Kila matunda to nginya mukue. Si lazima mkufe. No ni kuhega mukuhe muhane Ngai. Lakini mtakuwa na fahamu mjue Mungu. Mwathani rogo. No hari kindu kimwe kwenda kurikana mundu wa Ngai. Lakini kuna kitu ningependa kukumbusha mtu wa Mungu. Ati Adamu obone igomwore-ini ucio ri. Wakati Adamu alikuwa pale, ni wage na hoti wa gudanya mucio wa maritwa. Alipewa uwezo wa kutaja wanyama wote majina. Mungu ndali muritu. Yeye hakuwa mjinga. Mwathani rogo. Bwana asifiwe. Ndio kikiuga atiriri. Neno la Mungu linasema ni ahetwa ugi. Alipewa uelefu. Ona ahetwa hoti wa utawala nyamu ciothe. Alikuwa na uwezo wa kutawala wanyama wote. Atawala ujua Ngai. Alitawala maumbile ya Mungu. Mwathani rogo. Na gutire mutongoria kana mutire mundu ungiatha na muritu. Hakuna mtu anaweza ongoza akiwa mjinga. No shetani akimuhendia. Lakini shetani akamdanganya. Akimwongera muti uyu. Shetani akamwambia ukila. Ongera matunda maya. Ongete Ngai. Utakuwa kama Mungu. No hari kindu kimwe kwenda kuririkania. Lakini ningekukumbusha kitu kimoja. Hata kama alikula. Natukire Ngai. Hakuwa kama Mungu. Mwathani rogo. No kiko ati hari ubine augire atiriri. Katika uumbaji wa Mungu. Ndio mundu hana na ithuĩ. Wacha na tumuumbe mwanadamu anafanana na sisi. Adamu na ule ukihanana na Ngai. Pande mwingine Adamu alifanana na Mungu. No na matunda natukire Ngai. Hata kama alikula matunda. Ndio patukire Ngai ndio kile yumuthi. Kama angekuwa Mungu hata nasi tungekuwa Mungu leo. Kwa nini kile kile ndio tuongeleka hiyo? Bwana apewe sifa. Lakini alidanganywa. Nani ahadi? Alichukua mwenendo mbaya. Akijina jire tagere. Rogo choka hivi. Hiyo jire tagere ile. Alichukua barabara leo. Ndio kaenda gatheke. Kwa sababu Mungu alitaka ndiye muthimaga uria gatheka. Mungu alimpima ili aweze kuona kama anaweza. Enda kuhoti ule wathini wake wa kuchagura wega na urua au tige wira. Alitaka aone mkubwa amepewa kama anaweza fanya alifanyishe kazi. Rogo shomwa nani? Neno la Mungu linasema Yesu akira Thomas. Bwana Yesu akamwambia Toma, nini ni njira? Mimi ndiye njia. Utiuka hadithi wichota kile halini. Hakuna yesaye kufika mahali pangu bila kupitia kwa Mungu. Bwana na asifiwe. Ukigera ukikinya hadithi witu. Hakuna yesaye kufika kwa Baba. Akatakinya hadithi atakere hai Yesu. Bila kupitia kwa Kristo Yesu. Bwana na asifiwe. Mundu nari uhoti wa gucagura. Mwanadamu ana uwezo wa kuchagua. Nehetwo uhuru wa gucagura. Amepewa uhuru wa kuchagua. Mwathani rogo. Achagura njira ya kwenda kugera. Achagua ile njia atataka kupita. Ile njira njega. Ikiwa njia nzuri. Kana ile njira njuri. Ama ikiwa baya. Bwana apewe sifa. Na shona ndio ijire hujavyo. Ni kwa sababu njiri nayo hubiriwa. Mundu yakora na mweke wa gucagura kana gwetekera mwathani kana kumwetekera. Mwanadamu ana uwezo wa kuchagua kumkubali Kristo wa Baba. Nehetwo uhoti wa gucagurira njira ya kuoya. Amepewa uwezo wa kuchagua njia ile atakayopitia. Bwana na asifiwe. Na ni mundu wikagire ndi Ngai utalazimisha kuangalia njira fulani ndi Ngai. Ndio sababu Mungu anasimishi mtu kupitia njia fulani. Tondu nihete mundu ucio wa gucagura. Kwa sababu amempea nafasi ya kujichagulia. Bwana ni rogo. Ngai dictator. Mungu sio dictator. Asha. Hapana. We mwene he mundu itu uhoti wa gutua matua. Yeye umpea mwanadamu nafasi
nafasi ya Ni kujichagulia. amwe uhuru wa kutua matua. Unapewa uhuru wa kujichagulia. Aroko shoga hivi. Bwana nasifiwe. Nikienda magati mara tejere no. Unaona watu kile wanapita hii Na barabara. magati tejere no. Wengine wanapita hii ingine. Mwana ni rokumio. Bwana nasifiwe. Tiende kule manye kama modo nyenye hilo ni matua malaki tukana oto oto matua. Hakuna mtu ambaye iko katika kukata kauli ambayo iko hakuna mtu amefugukiwa na uwezo huo. Wote modo ni aliyo. Aroko shoga hivi. Bwana nasifiwe. No ni vile mtu yako tu matua. Unapewa uhuru wa kukata kauli. No kitu yako watheka. Unaweza kata kauli ya kutii. Na no kitu yako kurega. Unaweza kata kauli ya kukataa. Oiko ndo watheka. Usikia kwamba mimi sitatii. Mwana ni logo tu. Bwana nasifiwe. Ndio ndio mwele toterere. Natupoza adabu akaambiwa. Ukila matunda mamuti yole. Ukila matunda hii muti. Ndizo no gakua. Bila shaka utakufa. Kwa ni ati ni to mumirira ni to modo na magumirira agere muti na machoma muti. Aliweza kupewa yale mambo yatakayotokea akikula yale matunda. Aroko shoga hivi. Bwana nasifiwe. Lakini akaamua vibaya. No yakiitwa leo. Bwana apewe sifa. Bwana ni roho. Hata na siku ya leo tumepewa nafasi. Onaemo ndio moja ndio nafasi. Lipo yetu hii daliaga. Tumepewa nafasi nzuri. Tumepewa watu ambao Tukikata kauli zetu. Aroko shoga mwadani. Bwana nasifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana ni roho. Zidika na mdada honokaga. Nakumbuka siku nilikuwa naokoka. Na honoka Nairobi. Niliokokea huko Nairobi. Na twali hado hata kujikaba jakata kujifanji. Tulikuwa katika uwanja unaitwa Jibanji. Na ndio kwa huro kila roho. Nilikuwa tu nimeenda kupumzika hivyo. Kwa wakati mwenye wasadi. Kwa sababu ilikuwa ni siku ya Jumapili. Ndio yako hujagio. Lakini wakati kulikuwa kuna Ndio ndio kihutia gole yako. nikasikia ule uchungu ukigusa moyo wangu. Amadela ukigwa decision ndio hutia gole yako. Nikasikia ule uchungu unagusa Na moyo ndio wangu. dale kali kwa beko mwenye wako wetekera mwadhani. Na nikahisi kwamba hii ndio siku inafaa mimi. Na hedra kwa kweli watu makuelelia. Wakati nilisemekana watu wakaribia. Niko ndio wao kuelelia. Nikawa mmoja wa kukaribia. No ndio mkigena terere. Lakini jambo unistua. Ona tuike kwa horo wale. Hata kama tuliopewa. Hali mzuri kitu adina ke ndio wewe. Tulikuwa na mzee mmoja tulikuwa mimi kwa binti kijana. Ndio ndio wewe. Mimi nilikuwa kijana. Ndio ati udiganyo na ati moto choro kwa kwa hono kana kenda tu magala. Jambo moja niliona yule mtu mzee aliyeokoka. Okay tele mule unacho kilo johini. Alikuja ameokoka na akarudi kwa pombe. Mwana ni logo cho. Bwana nasifiwe. Kwa sababu kauli aliyoukata haikuwa inafaa. Bwana ape sifa. Bwana ni roho. Kita ni video itwele da kile mune yoshio. Mungu akanisaidia kauli niliyoikata. Nya umode. Mpaka baadaye. Ndio adesiwete. Nimeishi kuisikatia. Aloko sho mwana. Bwana nasifiwe. Niko kiyua gole yako diko hiki ni maudu. Iposa nasikia moyo wangu huwezi ukageuzwa na jambo Jeni lolote. ote ya kinyonuria. Ile njia Mungu aliyonionyesha. Nitaishi kuifuata. Mwana ni logo. Bwana nasifiwe. Mungu ni mtu magore ya mudu. Ni kauli kutoka moyoni. Bwana ape sifa. Bwana ni roho. Niko tuweze kuhubiri tiona ndio tutawigwete. Kumehubiriwa umeishi kusikia. Katikati ile yetu kuna watu watu mako mako tekela mwadhani. Katikati yetu kuna hao walikata kauli ya kumkubali Na katikati Kristo. ile yetu kuna mwadhani watu mako mulumbele. Katikati yetu kuna wengine walikataa kumfuata. Aroko shoga hivi. Bwana nasifiwe. Kwina mtu muona hatari olimo oyo gari olimo. Ninauona njia hii ya upusi. No kio kile waterere. Lakini neno la Mungu linasema. Bwana ape sifa. Bwana ni roho. Ole watu wale aogere. Mungu wale wale. Ndio tutilio limo. Amefanya ujinga. Amewafanya kuwa ujinga. Bwana ni roho. Bwana ni roho. Kwa jina ndio kete wala mudare muge. Hichi haipatikani kwa sababu ya urefu wako. Na kijakiri muno kimumenyaga. Hata mjinga huifahamu. Na kiadore au kino memenyaga. Hata wale welefu huifahamu. Kiadore au zamani ni wadama kiwa gete ndimo. Sio wale wote wako ndani ya ufalme. Kwina wengi muno oge wadama kinyo. Kuna wengi welefu katika ufalme. Kwina ndo mahuje ge roho na ndo doge muno. Kuna wengine uhubiri hii injili lakini ni welefu sana. Automatic na maira mama nene. Wengine wakaacha kazi zao kuu. Mero kako huje riko hiyo horoyo. Wakaacha kuhubiri hii injili. None ni logo. Bwana nasifiwe. None ate kuri na adu agyokuo. Lakini kuna wengine ndani yao. Moko mato ndo dare olimo. Wengine huona kama ni upusi. None ni logo jo. No, horoyo to hujagia. Lakini hii ujumbe huo tunahubiri. Na kwa na hinya wako no kanira na kwa na hinya wa gai. Ndio uko na nguvu ya kuokoa na ndio Wao uko na nguvu ya Mungu. Kufanya watu watoka. Bwana asifiwe. Na kwa na hoti watu madu madia matuini. Hii iko na uwezo wa kufanya watu waende mbinguni. Horoyo to hujagia. Hii ujumbe ambao huwa tunahubiri. Wewe wa Yesu Kristo. Kwa Kristo Yesu. Yo, ukiona ni wejira. Hiyo ndio njia. Yesu ndio horo wake. Huyo Yesu tunayesema kuhusu. Bwana asifiwe. Tena ndio shida kia terere. Samani niliwasa. Ndio nani kwa hizo mahindi jale mono. Kuna wakati mimi sikuwa nimeokoka. Ndio maana gona ni mtatu magoro kiti ogwo. Nilikuwa naona kama watu wamekuwa na Tadu matali da frije ogwo. watu ambao wamefikiri kukuani. Ndio mautura maeka ogwo. Nikitazama yale mambo wanayo. Dagirio uchari horo wao kata tile kata tiji mara jana taitala kiona. Karibu kutazama ufahamu ulioko katikati ya maneno wanayosema ni makosa. Bwana ni horo. Bwana asifiwe. Ndio tadi tu jawe weka wega. Sio maneno ambayo watu wanaifahamu Tadi tadi terere ka wega.
kama maneno ambayo haiwezi ukaelezea Na mimi jini ndio kumenya ona kio kile kile horo watu wale meza kwa Greeks. Biblia unena kwa wale watu wanaitwa Wayunani. Wayunani. Na Yahudi. Na watu wa Yahudi. Ndio kio katerere. Neno la Mungu husema. Hale Yahudi we. Kwa Yahudi. Bwana nasifiwe. Bwana ape sifa. Bwana ni ragosho. Oholo wa msalabani. Hii njia ya msalaba. Ragosho hivi. Bwana nasifiwe. Bwana ape sifa. Bwana ni ragosho. Ati hale Yahudi we. Kwa Yahudi. Wache mtala kesiama. Au utazamia miujiza. Noma tutena kiama. Ndio kama tuteke madigire kiama kumeyo keberelia. Wao waliishi kupigiwa miujiza tangu mwanzo. Ragosho hivi. Na nikende Yesu Kristo kudare. Na ndipo walipomfuata Matu la machara kesiama. walikuwa wanatazamia miujiza tu. Ema ndo la gauri areka. Walikuwa wanatazamia ngine wanapofanya. Akari kiama kiki Katika miujiza huo. Na mati wamejero kama mati watoto ni mati na kiama. Kuna jambo lingine walijua tu miujiza. Wale ni logo tu. Na Wayunani kana Greeks ile. Lakini Wayunani Ndio wale Mario bi. hao walikuwa elewa. Mario domi. Hao walikuwa ni wasomi. Ndio kama udumage. Give reasons. Wao walikuwa wanatazamia ufahamu. Uheane maudu wega. Upeane maneno kama. Maudu kama. makitalirika. Tena utaweza fahamu. Aloko chogeyitu. Ati udu weka ko. Hii jambo utendeka hivi. Ndio tumigeke. Kwa sababu kwa ndio huo. Unaendeleza hivi. Aloko chomadani. Na wale makehego. Na wote wakakoswa. Bwana ape sifa. Bwana ni rogosho. Huko Ayahudi makehego na medagashia Wayahudi walitenda miujiza. Walikosa sababu walikuwa wanatafuta miujiza. Sababu ya miujiza. Na Wayunani wakakosa sababu walikuwa wanatafuta hekima. Makiaga nyondo waweza ogebage koso ndio. Aroko sho mwadhani. Kuna maudu maya mohonokio. Kana maudu maya mwadhamati wakipone katari olimu. Kwa sababu mambo ya wokovu, mambo ya ufalme huonekana kama ujinga. Tuendele tukuwaje Yesu Kristo ni wejira. Tunaposema Kristo Yesu ndiye njia. Tuona no mmoja ni watu mwake. Wanaweza kutazama wa mkosi. No mashari jire mami wake. Wanaweza tafuta hiyo barabara waikose. Aroko sho gaini. Bwana nasifiwe. No kile kitu katerere. Lakini neno la Mungu husema. Tuoleke ndiye kidike kwa ukoni. Wachi ni jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu. Alikuwa watu wa mumwe. Akamtua mwanawe pekee. Ndio wale waliokaa ukamwe ukadakore. Kwa sababu yule atakayemwamini asipotee. Ndio agena mwe tena tena. Ila apate uzima wa milele. Ndio kike kwa terere. Neno la Mungu linasema. Uriani umwe hokete. Yule ambaye anamtumainia. Ndio akushiridio. Yeye si wa kuhukumiwa. Na kile ule utamhokete. Basi ambaye atamuhukumu. Ali kile ushiridio ni wale wokozi. Yeye amehukumiwa tu hii duniani. Mwana ni rogo. Bwana asifiwe. Ndio tutahokete. Yeye kile ushiridio na kahoto sira. Yeye amehukumiwa tayari na kesi imemweza. Ndio tutahokete muroga yule. Kwa sababu hajamwamini Kristo. Mwana ni rogo. Bwana asifiwe. Kwa injili ni rahisi. Injili ni hodo. Bwana ape sifa. Bwana ni rogo. Injili ni hodo. Injili ni. Ni ati ndio rogo kama Bwana Yesu Kristo. Ndio rogo kama Bwana Yesu Kristo. Sio kumkubali Kristo Yesu. Kwa hiyo ali mwori wake wa mumwe. Au wewe mwanawe wa pekee wa Kristo wa Mungu. Kana kumurega. Ama umkatae. Wana amwetekiwe na mwatana tena. Ukimwamini uko na uzima wa milele. Wana wamurega. Ukimkataa. Urekeche ushiridio leo ukozi. Wewe tayari umehukumiwa. Ule hauole ule mushiriri na washiriro shia. Wewe mahali ulipo umehukumiwa. Halo kwa choma. Bwana nasifiwe. Bwana ape sifa. Bwana ni rogo sho. On kwetu biaga. Hata mahali ambapo tuendapo. Kuna kulikitu biaga. Kuna chingine ambayo tumeelewa. Huko tu ya gedi ona hetoki. Sisi ni wapita katika hii dunia. Nilipenda jira kulika ni olo nawe. Ningependa kukukumbusha wewe na mimi. Tulio kwa dende taro ndio tena mati. Sisi tuko safarini kwenda mbinguni kama hii inaendwa na maji. Bwana ape sifa. Wewe hamwe nani? Nitula qualify. Tuna qualify. Kugera jireno. Kupitia hii njia. Ndio ni atirere. Lakini ni mambo ni mawili. Ugaruke wewe mwene. Ubadilike wewe. Ugere jireno geya thondekire. Upitie hii njia barabara kwa Mungu. Jireno tende thondekeiwe mwene. Hii barabara Mungu mwenyewe ameitengeneza. Akahana Yesu Kristo atukane we jira. Akapenda Kristo awe ndiye njia. Hana ukimurega? Ama ukatae. Wadu tende ushiridio. Hii mapema uhukumiwe. Ukore mhodere jira. Uwe katika hii dunia kesi imekuweza. Bwana asifiwe. Mungu hakuna ni hako. Mipango na mipango. Tuhariririe tu gamu yesu. Tusiandae kwa ajili hiyo sikukuu inakuja. Bwana asifiwe. Alikuwa katika dini wa Vita wa Job. Katika kitabu ya Ayubu. Ayubu 22 verse 15. Ayubu 22 mstari wa 15. Kile ya siriri. Ati jire ya kururi. Noyo okirumirira. Oyo yanagerwo ni andu agani. Bwana asifiwe. Ndikio kikiura gioku. Neno la Mungu linauliza. Jire okururi. Hiyo njia ya sabani. Jire tulitogerete ri. Hiyo njia unaishi kupitia. Nayo turumireire. Hiyo tu utakapo. Oyo yanagerwo ni agani.
ndio yenye wanaotenda maovu. Mwathani rogoco Bwana asifiwe. ko wacokia meciria maku na thutha Kama ungerejesha mawazo yako mundu nyuma, makandarigaga ah, mundu ambao ni mwathi haiwezi Mungu kujulikana, unakutendaligaga. lakini Nonelele. ukiangalia vizuri na maisha yake iko namna gani, Nusu dakika mtole wake kali marigirio make mahani atia mwisho wake hatima yake iko Rogoco wapi? mwathani Bwana na asifiwe. tunage na ndugu kuthi Kwa sababu tunaishi na watu wa ndugirimo madunia. ni mundu mwega, Huwezi chindo kujua ndugirimo ni kumwema. mundu moru, Huwezi chindo la mtu na mbaya. wewe uri umuira Wewe ni wana mtu andu ega umeshaiona wewe watu uri wema. kuthi Wale wako katika hii na uri dunia. umuira ni kuona andu ari aga nura matura kuthi Wewe ni mchuda ya watenda watu wakiwa hii dunia. mwathani ara kiuria tiriri Neno la Mungu linauliza. je ogolore Chia hii ya no samani. yokwenda kurumirira no muthi Si unataka kufuata hata siku ya leo. Rogoco Ngai witu Bwana na kandi kugaruka riu ningi Amma utaoka hii. ugeregire no tema tuni Ngai we mwene Ukipita hii barabara Mungu na ameitengeneza. niyo Jesu Kristo Na ndiye Kristo nayo Yesu. ni ikinyaga muoyo-ini Ndio utupeleke katika uhai. Rogoco mwathani Bwana na asifiwe. zile ziki ciothe no cia tuhu Hizo barabara zingine ni za bure. Bwana ape sifa. Bwana ni rogo shumi. Tumeona watu wamejitengenezea njia zingine Nikuone tena umeandika ile njia sio. wakijaribu waone kama watafika kwa Mbona Mungu. kana ni mao kinya kuekai. Amen. Ende. Lakini wamebadilisha mawazo yao. Kama cheje meshiria mao. Na anafaa kutengeneza vikundi. Baba ameka ikundi. Wakijaribu kurudi kwa mira. Mageshoka ale utamaduni. Rogoco mwathani. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu sasa hawaoni ile njia wamekosa kuona ile njia. Ndio ni magete kuona jirani. Njira ino ti huthu ino njira ino ya guthie mwingi huthu. Hii barabara usema sio nyepesi. Sio kikigo ati ndi chake na ndi bunderu. Biblia usema kwamba ni nyembamba. Rogoco mwathani. Na aria mameona kana mamegerania nini. Na wale uipanda ni wachache. Bwana ape sifa. Bwana asifiwe. Sio kikigo ati riri. Neno la Mungu linasema No murago ni mwarie. barabara nyingine Na jana jalamu. bana na chia Ile kinyagia tu mwakini. ile upeleka watu katika jehanamu. Rogoco mwathani. Bwana asifiwe. Na njira ni waingi mageraga. Wengi uifuata hiyo. Huko mathia neno akimweleka kanitha-ini. Wengine wako ndani ya kanisa. No mathia neno ndio ni gute na ndika kuthia na mundu kwenda mrigori. Wenye baba wanaona hai hatuwezi. Akona hai wacha tafute njia nyingine. Hakuna kingine direct. Wanajikusanya vikundi. Mara zote ikundi. Sijui kama ni warudi nyuma. Inaonekana kama ni kurudi nyuma. Nani washoka na nuru. Bahali tulitoka. Ale tuombile. Lakini wale wao. Ole wangu. Wakipita njia hiyo. Wadi jira ile hiyo. Hiyo nguja ni jehanamu. Mwishono kwa shaitani. Lakini siku ya leo tuko hapa. Naomba tunyombe Kukubuja kwamba kuna njia Mungu ametengeneza. Ukulirika nye kwijira. Na njia hiyo ni Yesu. Na njia hiyo ni Yesu. Rogoco mwathani. Ne agero ni wale mara kwa mwathani Yesu Kristo mwathani wa goroshia. Hiyo ukitio ni wale wameamini Kristo ndani ya mioyo. Wale wanampokea ndani ya mioyo yao. Wale mambo wa mukirete. Bwana apewe sifa. Haleluya. Rogoco mwathani. Bwana asifiwe. Kuko mwenye wao muthi mundu wa Ngai. Siku ya leo mtu wa Mungu. Yesu Kristo ni utitwo. Bwana Yesu ametolewa. Njira ni thondeke. Barabara imeandaliwa. Na hiyo ndio wego kinya moyo-ini. Hiyo ndio itakupeleka katika uzima. Mwathani Rogoco. Bwana asifiwe. Rogo tweitwa. Wewe ni kukata kauli. Ndio kutikira mwathani Yesu Kristo atika mwathani wa ngoro yako. Mkubali Kristo awe mwokozi wa maisha Na yako. kumagia haure. Na kutoka hapo Wigire njira ya kwerekera moyo-ini. uingie katika hiyo njia ya kwenda uzima. Rogoco mwathani. Bwana asifiwe. Na wale ambao wako kwa njia hiyo. Na ile njia ile leo. Lazima kuli maundu mako yaura. Kuna mambo ambayo unastahili kuyaweka. Waweze kupita njia hiyo. Ndio uweze kupita hiyo barabara. Wacha kujichanganya na mambo mengine. Wewe utige kuetukania na maondo mako. Wacha kujichanganya. Utige kuetukania. Rogoco mwathani. Bwana asifiwe. Gira njira iyo we out maundu mara matu. Upite katika hiyo barabara ukiwa umefua mambo yako ambayo ya bure. Kwa sababu tumepewa Roho Mtakatifu. Niaguteithia twende kukinya moyo-ini. Yeye atatusaidia kufika katika uzima. Mwathani Rogoco. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mwathani Rogoco. Amen. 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 Thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ ikũmi ndĩkĩrĩkia Katika kitabu cha Ibrania nikimalizia verse 19 mstari wa 19. kiugo gĩkiuga atĩ no tũhote gũkinya handũ harĩa hatheru na ũndũ wa thakame ya Jesũ Kristo tũthire njĩra ĩyo njerũ na ĩrĩ muoyo. Rogoco mwathani. Bwana na asifiwe. Atĩ ati no tũhote gũtonya handũ harĩa hatheru. Ya kwamba tunaweza kuingia mahali palipo patakatifu. No tũhote gũtonya gĩikaro kĩa matu-inĩ. Tunaweza ingia katika makao ya mbinguni. No tũhote kũingĩra kũrĩ ithe witũ. Tunaweza ingia mahali Mungu yupo. Tugerere njĩra ĩyo njerũ. Tukipitia barabara mpya. Mwathani Rogoco. Bwana Nĩyo asifiwe. tũthondekeirwo nĩ Jesũ Kristo. Hiyo barabara tumeandaliwa na Kristo Yesu. Rogoco Ngai witũ. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Mwathani Rogoco. Kũrĩ kũndũ kũrathio. Kuna mahali ambapo tunaenda. Gũkũ thũ citiatũ
gutura huku duniani hatuishi. arogoshe mwathani Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa Mwathani arogoshe. nacio njĩra nĩ igĩrĩ Barabara ni mbili. njĩra ĩmwe nĩ ĩrĩa njeke Moja ni nyembamba. arogoshe Ngai Bwana witũ asifiwe. nayo nĩyo ĩthiaga moĩ-inĩ Hiyo ndio upeleke kũrĩ na njĩra uzima. njaramu Kuna ingine ni pana. kũrĩ njĩra njaramu Kuna ingine ni pana. na arĩa mageraga kuo nĩ aingĩ Na wale upitie hiyo ni wengi. Bwana apewe sifa Mwathani arogoshe. nĩ wega gwĩcũrania rĩu ihinda rĩrĩ Ni vyema kujitazama nĩ gũciũria njĩra ĩrĩa ũgerete barabara uliopo nĩgetha ũhũndũke nĩgetha ũrũgame ũtue mũtua mega ili usimame na upate kauli iliyo ũhũndũke nzuri. igĩre njĩra-inĩ ya ma Ufike katika njia ĩrĩa ukweli theru na ĩrĩ muoyo iliyo takatifu na iliyo na hai. nĩyo Jesu Kristo Naye ni Kristo Yesu. arogocio mwathani Bwana asifiwe. basi Ngai witũ nĩ akĩmũrathime Mungu na wabariki. nĩ akĩmwĩke maũndũ mega Mungu atende mema. harĩ kĩũria kĩmwe ndingĩra kũũria Kuna swali moja nikipenda tondũ kuuliza wega nginya kũũria mũthenya ũcio wa kwa ũmũthĩ sababu ni vyema na kuuliza siku ya tondũ leo kĩrĩ kuna mwathani ekuo kwa sababu tupo na Mungu yupo. Bwana apewe sifa Mwathani arogoshe. ni nani angetaka kumkubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yake Yesu alimwona ukiwa mbele yake. no ngenda mũthenya ũcio wa ũmũthĩ Ni nani angependa kwamũkĩra Jesu Kristo tuĩke mwathani wa thĩinĩ wa ngoro yake awe mwokozi wa maisha yake? nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũhonoka Kunaye angependa kuokoka? nĩ mũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩenda gũcenjia njĩra ya koretwo akĩgerera Ni nani angependa kubadilisha njia amekuwa akipitia? acoke njĩra-inĩ ĩrĩa Ngai athondekete ĩno njerũ Arudi katika barabara mpya ambayo Mungu ĩrĩa ameiandaa. ĩngĩtũma tũtonye ũthamaki-inĩ wa Ngai Hiyo inaweza fanya tuingie katika nĩ ufalme. harĩ mũthenya wa ũmũthĩ Kunaye mmoja kunaye siku ya leo kuri umwe ili tuweze kumwombea niguo tuote kumuhoera. amen Amen. kuna moja Ni kuri umwe. amen Amen. najua tu utafanya uamuzi Nejo ndio gutwitwa. amen Amen. tondu itua rĩa goro mũno rĩa bata mũno Kwa sababu kauli unaweza kata kauli ya no dhamana rĩa sana. gwamũkĩra Jesu Kristo ta mũthenya wa ngoro yaku Ni kumpokea Kristo akiwa mwokozi wa maisha yako. amen Amen. na kũrũmĩrĩra njĩra ciake Na kufuata njia zake. basi ndĩra tũhoe Nataka tuombe na rĩu kumagia hau nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere kwanza kutoka hapo tuendelee mbele. aba mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagatha rĩtwa rĩaku mwathani tauga gũtirĩ na Ngai ũngĩhana ta Mũrungu mũnene wothe nĩ tondũ we nĩwe wendire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ mwathani nĩ ũkĩtũma mũrũ Jesu Kristo aumie o igũrũ na gũtuĩka okaga ũnduka igongona Mũrungu mũnene wothe na nĩgetha tũmwĩhokage Ngai wakũtũgana muoyo tena tena Mũrungu Jehova Ngai watirikania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ arĩa mehokete mwathani Jesu Kristo nĩ marĩkĩtie nĩ matonyete muoyo-inĩ Jehova Ngai rĩu tia gũcirithia Mũrungu mũnene wothe no arĩa matamwĩhokete Ngai wa muoyo kĩo atĩ nĩ makĩte gũcirithia rĩu tena mwathani no tondũ wa kwĩhoka Jesu Kristo ũrĩa warutire mwathani kĩroka na mwathani wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thengio Ngai wa maitũ tondũ arĩa mahonokete ũrotwĩkĩrĩria bamĩrĩ gũtũthiĩ na mbere Mũrungu ũtije kwĩyaũra Jehova Ngai gatete kũgera njĩra ĩyo njeke mwathani wa muoyo ĩyo thondekete Mũrungu mũnene wothe thengio nĩ tondũ andũ arĩa matahonokete mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩgwĩte makorwo thĩinĩ wa wĩke Mũrungu rĩtha na nĩ megwĩte mũgambo waku mwathani wa muoyo ũrokĩmatuĩke gũtua matua Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ arĩa mahũndũkĩte mwathani wa muoyo ũrokinya na ngoro icio Jehova Ngai nĩgetha ciũthĩre ũthamaki-inĩ waku Mũrungu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tuĩke twendaga mũndũ na muoyo wona mwathani no nĩ wendaga othe Ngai wa matini magarũrũke nĩgetha matuĩke muoyo-inĩ Mũrungu rĩtha kĩamũkĩrĩre ũgoci Ngai wakwa na gĩtĩĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũgĩthiĩ na mbere kũrĩ moko-inĩ maku gĩtũteithie Ngai wa muoyo gĩtũteithie Ngai witũ wa igũrũ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya ona gĩtũcokia ngatho amen basi Ngai witũ nĩ akĩmũrathime Mungu na wabariki. rĩu ndĩenda o ta bamĩrĩ Ningependa kuita familia nĩgetha rĩmakuhĩrĩrie ili waweze kukaribia hapa. tũmarĩ kĩrathimo tũhote kũmarathima Tuweze kuwabariki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu katika jina la rĩu Yesu. nĩ ihinda rĩrĩa rĩa goro mũno Hii ndio nafasi ya dhamana nĩ rĩa sana. bata mũno makĩria Ya dhamana sana. tondũ nĩrĩo ũrĩa ũhurũkĩte Ndio yule ambaye amepumzika. roho wacio ũrĩa ũhurũkĩte Loe yule amepumzika. wamũranagio na arĩa marĩ muoyo Utenganishwa na wale walio hai. mwathani rogocio Bwana asifiwe. Bwana ape sifa Mwathani arogoshi. itakwĩra maũndũ maingĩ reke bamĩrĩ yũke Bila kunena mambo mingi, familia wakuje brothers hapa. ciake nĩ ciũke Brothers zake wote wakuje arĩa hapa. marĩ ciana ciake nĩ ciũke Watoto wake wakuje. arĩa mwĩtaga kasini nĩ moke Wale wanamuita kasini wakuje. tondũ maroho marĩ kĩndũ akamũhĩkĩte mũndũ ũcio wao Kwa sababu yale marounganishwa pamoja no na tondũ yule. nĩ mwathani nĩ akiguĩte nĩ wega amũhurũkie Na kwa sababu Mungu ameona ni vyema mpumzishe. na nĩ atĩ hĩndĩ ĩmwe Daudi mwana naye akahuruka Na wakati mmoja Daudi wakati mtoto wake alipumzika. na ũndũ wa gũteithio nĩ Ngai Na si ya kusaidia na agĩtĩa Mungu. kuona akĩmenya atĩ mwana ũcio ndangĩcoka Akatia na akakwambia kwamba yule mtoto wa na rĩu kũgũra akĩmũrekereria athiĩ Daudi akamwashiria aende. tondũ we ugire atĩrĩrĩ Kwa sababu yeye alisema ona ndingĩka atĩ ndangĩcoka hata nifanye lipi Yesu no nĩ akarudi. ngathiĩ kũmũkora Lakini
mimi nitaenda kumkuta. Mwathani rogo tu. Bwana asifiwe. Bwana apesio. Kwani wegari udeke nugwitikira? Kwa hivyo ni vyema wakati ukukubali. Ati aho indaliho. Kwa baba yenu hayupo. Dada indaliho. Yenu Kasi hayupo. ya indaliho. Kasi yenu Nigeza hayupo. kumagia hauri. Ndiposa kutoka Kubi mukire muona muri ohonywe. kwa sababu nyinyi mko hai. Tuke muteithia za moto utinabe. Mungu aweze kuwasaidia na muweze kuendelea mbele. Tuke na teithia ndo age. Kwa sababu Mungu amesaidia Ana wengi. teithia ndo age mbere yanyu. Amesaidia wengi kabla Na nyinyi. nibine kumuteithia. Hata naamini kwamba atawasaidia. Thini wari kwa Yesu. Katika jina la Yesu. Kote hapa ya aduna na wakanitha. Wazee wa kanisa. Na tuwe kama kuli pastor wegoku. Sijui kama kuna Tuliganira pasta. kukaribisha. Kwa mahali hapa tutakasana Sijui kama kati yetu kama kuna pastor hapa hapa karibu. Ni kama kuna pasta wewe ikana ugeke. Samahani kwa maana kukaribisha No, tunapole kama ndio ndio kukaribisha. lakini Note hapo na hiyo. Amen. hii kidogo Mwisho aho jua. ili tuwasikie kidogo. Kwa hapo na hiyo. Kubali ya kwamba Martin hayuko sasa. Tuwapende ni wetikira amati ni dare hore. Na ni kwamba kama mngekuwa na uwezo, kama kuna ajabu mngefanya ili akae. Kule ndo mograti uweka ikala ni. Lakini kwa maana Mungu alikuwa ameamua kwamba apumzike. Note ndo kaidara tumeitwa ahuroke. Mambo hayo sasa yametendeka. Udosho leo kikete. Sasa hata tukitaka hapa tukifanya kazi gani hata tukifanya nini? Ona tuweke hata kana hatia. Hata tukiitisha kutoka napo. Ona tugetia madaktari kumanga Ya hapo. kwamba hatuweza. Utiro ndo ukihota. Maana Mungu aliamua hivyo. Tado kaidara tulio bwana. Lakini No lele. ya kwamba nyinyi mko na nafasi nzuri. Nyinyi mwe na mweke Kwa maana Mungu mwega. atawabariki. Kainya ko Na muradima. mtazidi kwenda mbele. Na ni mawudi na mbere. Maisha yenu hata yakifika mwisho. Muturi banyu ndo Kwa maana ukina Mungu mwisho. pamoja nanyi. Nyondo kaiyale mwe Hata nanyi. saidia kuendelea. Na kumutaidia udi na Hata mbere. kwa mwadhani. Bwana Yeye asifiwe. atatia tu mbele yako. Mungu amesaidia wengine kabla Hata nawe yako. atakusaidia. Onaenda wewe utaidia. Ngenye mtu wa kai. Mungu atakusaidia mtu wa Kile Mungu. kibatana kugua bora yako umenya tu duche ni wana kete. Jambo la dhamana ni kukubali kwamba lile jambo Na limetendeka nimetekelea huruke. na sasa ukubali ya kumsikia. Mwadhani roho. Bwana asifiwe. Ndio ndio wale tu no kote ubinabere. Na kwa sababu ya hiyo naweza songa mbele. Adwa maana gutikira korocho maana ngana tena huyo ine. Wale ambao kukataa huwa na shida baadaye. Mona kana kwa mundu choke makora. Wanaona ile nao ile mtu ikiwakuta Maka gutikira tini adire. wanakosa kuamini ya kwamba alienda. Lakini vizuri kwa maana Mungu atawasaidia. Noni atakainya kwa mtaidia. Naweza kukubali ya kwamba ameenda. Mwetikira tini ya hiyo. Lakini nyinyi mmeba. Nijue ni mbona. Na Mungu ako pamoja nanyi. Na kayala bwana hivi. Atasaidia. Na kainya kwa mtaidia. Kwa jina la Yesu. Sasa ni wale tu wale. Hivyo lakini tuhoere Wacheni na tuombe sasa. mmoja kiradi. Tunene baraka. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtwagatha rĩtwa rĩaku Mwathani na twagũtia Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũhoro wa gũtũũra Jehova Ngai ũkorwo moko-inĩ maku ona kuma gũkũ thĩ ũkoragwo ũrĩ moko-inĩ maku Mũrungu na nĩkĩo bamũthingu Ngai wakwa na ũhurũkĩtie Martin Jehova Ngai na rĩu bamũthingu kwĩna bamĩrĩ atigĩte Mũrungu nĩ atigĩte ciana ciake Ngai wa matu-inĩ nĩ atigĩte arĩa maramwĩta gũka Mwathani ona atigĩte brother ciake na sister ciake Mwathani ona kazini ciake Ngai woka na andũ angĩ Mwathani Ngai woka mũkuhĩrĩrie bamĩrĩ ĩno Mũrungu Jehova Ngai wa matu-inĩ Ngai wa muoyo tukwenda gũkwĩra nĩ wega tondũ ithuothe bamĩrĩ tũkoragwo tũrĩ moko-inĩ maku tũtũrana na ũndũ waku Mwathani ona ithuĩ kũmenya ũmũthĩ nĩ ũndũ waku Mũrungu na rĩu Jehova Ngai tondũ wĩkĩte ũguo Mwathani wa muoyo nĩtũkwenda kwamũrania rĩu roho wa Martin na bamĩrĩ ĩno Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na nĩgetha rĩu wa Martin wa Martin ũhurũke na waya marĩ muoyo bamũthingu Ngai wa igũrũ magĩe na mũtũũro ũrĩa ũngĩ mwerũ Mũrungu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twakwaya atĩrĩrĩ Ngai ithe witũ wa igũrũ bamĩrĩ ĩno Ngai wa muoyo tũgĩtĩkĩra kũmĩtiga Mũrungu mũthenya wothe rĩu nĩatĩkĩrwo ũkorwo hamwe nawe Jehova Ngai ũkorwo hamwe na ciana ciake Mũrungu ũkorwo hamwe na brother ciake Mũrungu ũkorwo hamwe na cousin ciake Mũrungu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ĩtĩkĩra Ngai witũ Mũrungu ũrĩ tha kũhingũra bamĩrĩ ĩno tha Mwathani tũgĩtĩkĩra kũmĩtiga Mũrungu mũthenya wothe no kĩrathimo gĩaku Jehova Ngai gĩkorwo hamwe na ũkũmũ mũthenya wa ũmũthĩ na gũthiĩ mbere Mũrungu ũrĩ tha mekĩre hinya Ngai wa matu-inĩ manine kĩa Mũrungu mũthenya wothe manine ũtũũro ũrĩ ngoro Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ atĩ ndũwe nĩwe kũhota Mũrungu mũthenya wothe mahere mũndũ ngoro-inĩ yake Mũrungu na nĩgetha Jehova Ngai wa matu-inĩ Ngai wa igũrũ ũmenyithie we mwene ũtĩra hamwe nake na nĩkũmũteithia gũthiĩ na mbere Mũrungu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thengiũ Jehova gĩtũnĩ kũhingũra mĩrango Mwathani nĩ kũhingũra bamĩrĩ ĩno mĩrango Mũrungu ona mũno makĩria Jehova Ngai irathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũndũ ũyũ tũkũgũthĩra mũno Mwathani wa muoyo tondũ injiri yambĩrĩirio thĩinĩ wa gĩkorwo gĩa Mwathani Jehova Ngai wa muoyo Mũrungu ũrĩ tha ta ũrĩa wanĩgũra andũ ũngĩ tha Mwathani bamĩrĩ ĩno mĩgũra tha Jehova Ngai na nĩ ta bamũthingu Ngai wa muoyo arĩa matarĩ ahonoku Jehova ahonoke Mũrungu no kũmenya we Ngai ũtũũra wa muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo kĩamũkĩre ũgoci wothe na gĩtĩo wothe Mwathani ũkĩrekere kĩrathimo gĩaku ihinda rĩrĩ harĩ bamĩrĩ ĩno yothe Mwathani wa muoyo no ũkĩmeka maũndũ mega
manine maithori Jehova Ngai manine kia Mũrungu Mũnene wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jehova Ngai Ngai wa matũĩta merera we tondũ we ndũrĩ hĩndĩ ũrĩmatiga Mũrungu na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩmagĩra kĩndũ Jehova Ngai, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩmagĩra ũtaaro Mũrungu, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩaga kũmaikaragia thĩ na ũmateithagie Mũrungu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kĩmeke wega Mwathani, kĩmeke wega Mũrungu thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya ona gĩtũcokia ngatho. Amen. Amen. Kristo nĩ atumũrathime. Mungu awabariki. Nĩamwĩka maũndũ mega. Awatendee mema. Nĩatigĩra hamwe na inyuĩ. Kwamba Mungu yu pamoja nanyi. Ngai arĩ hamwe na inyuĩ andũ a Ngai. Mungu ako pamoja nanyi. Nĩekũmũkĩria mũhote gũthiĩ na mbere. Atawasaidia muweze. Nĩegũthiĩ na mbere kũmũrathima. Atazidi kuwabariki. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu. Ona Martin ararĩ kuo rĩ. Kama ni wakati akorwo kiugo kũriga gũtara rĩ. No nginya mũteithĩtie. Kire na kũhe kana kaũndũ kana na gwĩka rĩ. Nĩge ũteithĩtie gwĩka ũguo. Ni Mungu alimsaidia kutenda. Koguo na Ngai kĩndũ kũndũ agĩte. Na huyo Mungu hajaenda pale. Arĩ hamwe na inyuĩ. Ako pamoja nanyi. Nĩekũmwĩka wega. Atawatenda mema. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu. Koguo ndĩngĩhoya rĩu macokacoke ũguo. Naomba wengine warudi hivyo. Tũtirĩ ũndũ ũngĩ. Sasa hatuna jambo lingine. No gũthiĩ tũgũthiĩ ndege timu ĩrĩa kuoya mwĩrĩ. Tenda ile timu itachukua mwili. Arĩa makuoya mwĩrĩ. Wala watabeba mwili. Rĩu metĩkĩre nĩgetha makuhĩrĩrie. Wao wakubali wakaribie. Arĩa matũteithia kuoya mwĩrĩ. Wale wanatusaidia kubeba mwili. Tusaidie kuoya mwĩrĩ. Watusaidie sasa. Tuthiĩ kahora kahora harĩa. Tuenende pole pole mpaka pale. Nĩngũmũtongoria hamwe na athuri arĩa twĩna wa kanitha. Tutaongoza pamoja na wazee ili tuende mpaka pale. Tuwekĩrie wĩra ũcio. Tuenende tumwagĩcie. No tũtanathiĩ harĩa rĩ. Nĩndingĩria kage na mũndũ ũcokia ngatho. Tũgĩe na mũndũ ũcokia ngatho. Thank you. Tũgĩe na mũndũ ũcokia ngatho. Tuna mtu wa kurudisha shukrani. Nĩgetha twathiĩ harĩa tũkorwo tũrĩkĩrĩirie. Karibu. God is good all the time. Murajigwa. Kararia. Thank you. Wa mbere njĩtagwo Nicholas Kĩguta na mũthuri ũyũ ũhurũkĩte haha nĩ mama. Tũmwĩtaga Uncle Martin kana Haro. Tondũ rĩrĩa twarĩ hamwe tũgĩkũra nĩ atũgeithagia mũno kana ona tũkĩaria ndatigagĩrĩra rĩtwa Haro. Na ngwĩhoka na ngiuga atĩ mũndũ akĩrwo Haro ona rũcinĩ rĩrĩa wacemania na mũndũ akwĩra Haro gwĩciria nĩ ũiguaga ngoro yakena. Koguo mũthuri ũyũ nĩ atũkenagia na nĩkĩo tũkĩte nĩgetha tũmũhe kĩhurũko kĩega. Wa mbere reke njokie ngatho kũrĩ Ngai nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ aingĩ mangĩendire kuona mũthenya ũyũ no matinawona. Ithuĩ tuwĩka twĩkĩte no Ngai nĩ atũheire kamweke gaka nĩgetha tũkorwo twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ na twĩke ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka mũthenya ũmũthĩ. Wa kerĩ nĩ atĩ ona nĩ atũheire rĩera rĩega. Tũramakaga tondũ nĩ tuonaga mbura thikũ ici ĩraringana kuma thaa 7 na rĩu tondũ twĩ gũkũ nĩ ũrona ngari cirĩ o haha tondũ ĩngĩanjirie kuura rĩ ingĩanjirie gũthiĩ mweke ĩmwe. Koguo reke tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa wega ũcio. Wa kerĩ nĩ ngũcokeria kanitha ngatho tũtongoretio nĩ mũtungatĩri witũ nĩ atũhe kiugo kĩega, nĩ watũrĩithia na nĩ twaigua nĩ twatungatĩrwo nĩ mũtungatĩre nĩ atungatĩri matungatĩte gĩtungatĩri-inĩ kĩega. Koguo mũtungatĩri amũkĩra ngatho citũ. Wa gatatũ nĩ families tondũ family ya Rware ndĩararĩ gũkũ mũciĩ no nĩ tũkũmacokeria ngatho nĩ gũtũhe gĩikaro gĩkĩ nĩ gũtũthondekera gũkũ nĩgetha nginya ageni aitũ moka rĩ nĩ mona nĩ kũndũ kũrarĩ na andũ, nĩ kũndũ gũtungatĩtwo. Koguo mũkĩrai ngatho citũ. Family ya Sami ya kũrĩa Nanyuki ona nĩ matũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno. Mũkĩra ngatho citũ Sami na family yaku tondũ wa gũtũnyitĩrĩra na njĩra ĩyo. David kana Kĩguta kana Dave ũrĩa tũmũĩ gũkũ nake arĩ o kũrĩa Rũraya na nĩwe ũratũmĩte tũ extend mũthenya ũcio nginya nĩgetha tũkorwo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Dave na family yaku kuma Rũraya please amũkĩrai ngatho citũ na tondũ akũrĩa matingĩhota kũigua tũkiuga ngatho rĩ Dave tũkĩreke andũ aya othe me haha makwĩre atĩ we appreciate. Ugai rĩngĩ na hinya nĩgetha maigua we appreciate. Thank you. Ngohotu Jessica nĩ akũigua ekũrĩa. So amũkĩrai ngatho citũ. Kũrĩ mũrata rĩmwe tũtiendaga tũgĩcokia ngatho tũtiendaga specify no nĩ rekei njĩtĩkĩriai mũtungatĩri njĩtĩkĩriai specify haha Eric Wahombe o harĩa arĩ nĩ arũgamĩra wĩigua andũ ũguo. After hau nĩ ngũmwĩra nũ ũcio kuhĩrĩria karibia tu hapa
Eric Wahome nĩ mũrata mũnene mũno na aya nĩ warata mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo na hakuhĩ. Araumire California kuma maũndũ maya mahanĩka, araumire California aroka nĩgetha anyitĩrĩre mũrata wake ũgwĩtwo Dave. Na ona rĩrĩa Dave athiaga kũu mĩaka mĩingĩ mĩthiru, ũyũ nĩwe wamwethagĩra ha gũikara, ngari cihaicagĩrwo gũkũ, akorwo cithiagwo na Nairobi na namba 25, ĩno nĩyo ya namba 25. Ũyũ nĩ mwanake mũthuri warutire wĩra ũcio. Koguo ona tũkiugaga rĩ, tũkũhũrĩre karũhĩ na ciuge atĩ ithiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra na nyitĩrĩre yake tondũ maũndũ mamo marĩtũkoraga. Thank you very much, sir. Good. Committees, nĩ twarĩ na committees ndarĩ ndaorganizaga maũndũ maya. Twarĩ na kamĩtĩ ĩrarĩ gũkũ mũciĩ, koguo nĩ tũkũmũcokeria ngatho mũno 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 nĩ ũndũ wa gũtũthondekera. Nĩ tuona nginya ona korwo nĩ yũrire nĩ tũngĩonera handũ ha kwĩgita. Kamĩtĩ ya mũciĩ, asanteni sana. Twarĩ na kamĩtĩ ĩngĩ ya Nanyuki, na Nanyuki nĩ ĩranyitanĩte nginya na andũ arĩa marutaga wĩra na SAMI, ALAT na Civil Servant Union. SAMI akoragwo mũnene wao, nĩ maramũnyitĩrĩire. Ona ũcabi wakinya wacoka wĩra-inĩ macokerie ngatho, mbere nĩ tũramũkĩrire kĩheo kĩao, nĩ ũndũ ũcio macokeria ngatho mwena ũcio. Itakũriganĩrwo na nĩ mariganagĩra mũno nĩ mũndũ ũyũ ũhete kameme gaka na DJ nĩ ũndũ wa gũtũma tũkorwo hamwe na tũkahota kũnyitana tũrĩ hamwe na thayũ. Angĩ itakũriganĩrwo nĩ anake arĩa marathondekire mũciĩ ũrĩa harĩa tũkũhurũkia our father, our uncle. Onao nĩ mamũkĩre ngatho citũ tondũ tiganĩo tũkiumire o kũrĩa tumire, mĩciĩ o kũndũ kũraihu tũke twanjie gũthondeka. Koguo harĩa o mũndũ arĩ, mwanake ũranyitire itemi harĩa nĩ amũkĩre ngatho citũ. Itakũriganĩrwo rĩrĩa njũkire nĩ nyonire gwatoga na ndona indo cihana kwagĩra kwenda ũrĩa ndani iria na ndogo ĩyo nĩ kũrĩ atumia maracugurĩkĩra wĩra ũcio. Ona o harĩa marĩ nĩguo mokĩririe ũtukũ nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ, na amwe marĩ gũkũ kuma ira nĩ ũndũ wa preparations. Ona inyuĩ harĩa inyuothe mũrĩ amũkĩrai ngatho citũ tondũ nĩ ciagĩrĩire. Wa mũico nĩ atĩ o mũndũ amũkĩre ngatho citũ. Ithuĩ twĩ ta bamĩrĩ nĩtũrakena nĩ ũndũ wa kũnyita o mũndũ harĩa anyitĩte itemi. Koguo ingĩmũria o harĩa mũndũ arĩ, tũcokerie Ngai ngatho na tũcokerie ngatho na kũhũra rũhĩ rwa kiro. Twekĩraga hĩndĩ ya Moi ndio anyayo taugaga 1 2 3 tuweze. Asante kwa kuja na sisi kufikiria sisi. Wale wanajua Martin miaka mingi, wengine 65, wengine 10, wengine 5, kama mimi 40. Asanteni na mbarikiwa. Asante sana. Sifiwe Yesu. Kuna mabirambi zingine zimeletwa. Watu wanakwenda shule. Basi no tũngĩkiga tũngĩita ũru tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩuma agĩkora ya hai acoke mone na mũhĩtimi hocio ĩ ayorie rabira bicha kũrĩ irahirwo gatiguo hau nĩ wega mũkii rĩu ndingĩenda tũkĩmũhe mwara kana igũrũ. Ningependa tusimame sote nĩgetha kũmũgia hau arĩa magũteithia kuoya mwĩrĩ ũcio, ili kutoka hapo wale watatusaidia kubeba mwili watuteithĩrĩrie watusaidie pale na rĩu nani ndĩmũtongorie
nani tuwaongoze, na riu na inimo na makoro mari oroho nao waimbaji wae karibu, tuthio kahora tukiinaga tuenende polepole tukimtukuza Mungu. roho cio mwathani Asifiwe Bwana Yesu, na nigetha tuthie tugutite wira ucio ungi oro haria ili tuweze kufanya kazi nyingine mahali pale. koguo timu iyo ingi timu iria kwa mwiri Timu ambayo itakayebeba mwili metikire riu tuthio kahora wakubali sasa tuende polepole. ngona hatari hoega hihi kwa macoka haha uguo Nikiona vizuri kama wangepita hapa haha uguo niho hega makiria tuongozwe kwa wimbo tena polepole. ririkanaga uria wakumbire ririkanaga uria mukumbi matuko maku ma unyinyi muira wa matuko ma uru moke ona miaka ikuhiririe oire ukoiga atiri ha uhoro wayo ri kaithikenagai ona riua ona utheri na mweri ona njata itanahorio nduma ona matu matanacoka gukorwo ho mbura yathira ona muthenya uria aikaria nyumba makainaina ona mo makarau meinamie nathi nao athie matige gucoka guthie ni undu ni anyinyi ona aria machuthagiriria na dirisha matumanu ni nduma ona yo mirango ya ukinya barabara-ini akaroka gukira ni kuigua mugambo wa nyoni ona migambo airetu othe aria mainaga nyimbo inyihio ti-theru ona metigire ugwati umete iguru na magwatwo ni guoya njira-ini ona guo muti uria witagwo murothi urute kiro ona yo ndahi ituike ota mihango ota murigo ona merira mage hinya igukorwo mundu aroete okuria agatura ihinda iraya nao onao arithania magathianga njira-ini o mbere muhindo wa fedha utanatuika na buri wa dhahabu yoragwo ona digitho ithithike ithukire itherukiro-ini ria mai kana kuguru kwa ngari kunikire irima-ini ria mai ona ruko gucoke gutuika o tiri ota uria gwatarie naguo roho ucokerere Ngai uria waheanire arogocwo mwathani twarerukie tunamusha mwili wipo
Kairi agokira we mutongoria munene uria urugamigirira ciana cia andu anyu niguo kagĩa na ihinda rĩa mĩnyamaro mĩingĩ ĩtarĩ yonwo tayo mbere ĩyo kuma hĩndĩ ĩrĩa andũ anyu mambirie gũtuĩka rũrĩrĩ rũgima o nginya hĩndĩ ĩyo na matukũ-inĩ macio andũ anyu nĩ makahonokio o ũrĩa wothe ũgakorwo wandĩkĩtwo ibuku-inĩ nao andũ aingĩ akuo arĩa magakorwo makomete rũkũngũ-inĩ rwa thĩ nĩ makariũkio amwe mariũkĩre muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira na arĩa angĩ mariũke nĩgetha maconorithio na matũũre mamenekete mĩrĩ na mĩndĩ. Amen. Nĩndai family ya hoteli. Ningependa familia wapewe mchanga. Family ni hoteli. Familia wapewe mchanga. Ona hizi notu hayo. Na nasi tupewe. Cigoicĩrio nĩ Ngai. Ningĩ akĩra Adamu onake atĩrĩ, ũndũ we nawe nĩwetĩkĩra kũigua mũgambo wa mũkanguo warĩa mũtĩ ũcio ndagwathire ngĩkwĩra ũũ ndũkanaũrĩe rĩ tondũ wa ũhoro ũcio tĩri nĩũgũtũũra wĩ mũthahu nĩ ũndũ waku ũrĩrĩaga irio ciaguo ona thĩna matukũ mothe ma muoyo waku naguo nĩũgũkũmĩrĩra mĩigua na mahiũ ma nyeki-inĩ na ũrĩrĩaga tũhuti o twa mũgũnda irio ciaku rĩ ũrĩcirĩaga na thithino ya ũthiũ waku nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgacoka tĩri-inĩ nĩgũkorwo nĩkuo warutirwo amu wee ũrĩ o rũkũngũ ningĩ wacoka ũtuĩke o rũkũngũ arogocwo Mwathani. Icio nĩ ciugo cianĩrĩirio nĩ Ngai hamwe na Adamu. Ni maneno yaliyonenwa na Mungu na Adamu. Na nĩ atĩ ona ũmũthĩ nĩ ũhingaga. Hata siku ya leo inatimiza. Na ũcio ihingĩre mũrata witũ ũgĩtwo Martin. Imetimia kwa Martin. Rĩu koguo na tondũ rĩu Ngai nĩete kuoya roho wa Martin. Kwa sababu Mungu ameshukua uhai wa Martin. Rĩu tĩri nĩ ũtuĩke tĩri. Mchanga na uwe mchanga. Ona kuo nĩ ũtuĩke rũkũngũ. Fumbi iwe fumbi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe. Kwa jina la Baba. Na Mũriũ. Na Mwana. Na Roho Mũtheru. Na Roho Mtakatifu. Achani na kwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtwagatha rĩĩtwa rĩaku na twagũtĩĩa nĩ tondũ gũtirĩ na ũngĩhana tawe. Kiugo gĩaku no mũthĩ no kĩhingana. Tũrĩkiuga kũrĩ kĩa Mũrungu Mũnene wothe. Na rĩu Jehova Ngai tũrĩ ithuĩ tũrĩ muoyo Mwathani. Tũteithie Jehova Ngai wa matu-inĩ. Nĩgetha kiugo gĩkĩ rĩrĩa kĩrĩhinga harĩ ũmwe witũ Mũrungu. Jehova gĩtuĩka twĩharĩirie. Thengiũ tondũ makũmenyete. Thengiũ tondũ matakũmenyete Jehova Ngai. Tunakũmegũria bamũthigu nĩ ũtũma kũmenyete. Nĩgetha bamũthigu na hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa kũriũka ũgakinya Mũrungu makariũka nĩgetha matũũre tene tene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩamũkĩrio gũcina gĩtĩo gĩothe Mũrungu na tũramenya wĩ hamwe na ithuĩ ũtũteithia. Thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na gĩtĩo kĩa Ngai. Amen. Amen. Rĩu arĩa angĩ marĩa bamĩrĩ arĩa matanahota gũkorwo maikĩtie tĩri-inĩ ũgomba kũhe kanya. Wale ambao ni wa familia na hawajapata hiyo nafasi ndio tapea nafasi ya kwanza. Rĩu arĩa marĩa bamĩrĩ arĩa matanahota gwĩka ũguo. Wale ambao ni wa familia hawajaweza kufanya hivyo wakati wao. Very close. Wale wa karibu na familia sana. Familia karibu sana. Ndio tumefikiria. Wapea nafasi hiyo. Family yarĩkia. Family marisa. Family yarĩkia nĩ tũrĩa kũrũ. Yeah.
mahua marĩa makũigĩrĩra mahua marĩa makũigĩrĩra nĩ marehwo rĩrĩa twĩtaga ya bamĩrĩ kaina rĩo wandaira sai ũkamũtioka tũigĩrĩre mahua rĩa ngũrũwe ĩtirio rĩa family ciana ciambe cigĩre rĩayo mahua nĩ matatũ Sami ũrĩa Dave family nĩ ũkena rĩigĩrĩrwo family nyitĩrĩra ihau atũigana ona atatuwe na ũguka na rĩu rĩigĩrĩre kanitha ĩrĩa ikinya rĩu rĩigĩrĩrwo Mwathani akumio tie mũndũ ũtendete kanitha rĩu tigani andũ kũrega makĩrega gũgĩthiĩ kanitha mũndũ aigĩrĩirwo igwa rĩu no wega rĩu no kũhoya tũkũhoya tuona kadu ena mangĩ ena mangĩ tũhande maya mangĩ tũhande maya mangĩ marata Udena ihua no ke tuhade. Ukeona video kihanda iho. Eciano tũnyitanĩre hamwe tũkĩrĩtie tũtirihe. Ukeona video kihanda iho. Mwathani wagĩtwĩkĩte maũndũ mega. Rĩu kwĩna ihũa rĩake hau. Kwĩna ihũa rĩake ndagatigwo narĩo. Llega mwene. Ni mwega opposite. Creo que vale que muy Mama tukawe. Yo kwa leo kitu hoe. Leo nako bia ni akiruta nigetha tukihoe. Mwathani twagucokeria ngatho thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengio Mwathani tondu wa muthenya ũyũ wa tũmokinyanĩre. Kuma rĩa twambĩrĩirie ndeto ici Mwathani nĩtũkuonete. Amũkĩra ngumo na ũgoci tondu nĩguo tũhotithĩtie. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha ningĩ rĩrogocwo. Ndeto ici nĩ itũmĩte andũ aingĩ magĩe na matua ngoro-inĩ ciao. Ona ningĩ mamenye ũrĩa mũndũ agĩrĩire nĩ gũikara. Ndagucokeria ngatho tondu woguo wĩkĩte. Thengio nĩ tondu wa nginya rĩera rĩega rĩrĩa ũtũheire. Thengio nĩ tondu wa maũndũ marĩa mothe Mwathani ũtwĩkĩire. Nĩtuonete ũhoti waku mũnene. Bamĩrĩ ĩyo ndamĩiga mbere-inĩ yaku kumanagia na rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mamenyerere gũthiĩ na kumanagia nginya magĩcoka kwao mĩciĩ-inĩ. Andũ mokire na mĩtoka Ngai wa matu-inĩ magĩcoka kwao magitĩre njĩra-inĩ. Thengio tondu mamenyere magĩũka na nginya magĩcoka no kumamenyerera.
tukucokia ngatho maundu-ini mothe tukiuga gutire ngai ungi uhana tawe tukuonete wira-ini uyu wothe thengio ni nginya kanitha gwe atungata ona mundu wothe wikite undu gikaro-ini giki ndagucokeria ngatho na ndakunenehia tondu nowe utuhotithitie gwika uguo na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu amen. Ina wega na ngai witu ningĩ tukirirwo kaundu kuri mundu ukuheagira mundu uria ukuheagira irio no ni oke Ngai tuhoe. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku tũgũcokeria ngatho rĩngĩ tondũ nĩ twĩkĩte wega Mwathani, twĩte kiugo gĩaku na tũgacoka tũkarekererwo rĩu mbere itũ Mwathani. Twagoca rĩtwa rĩaku na twagũkĩria rĩtwa rĩaku. Rĩu kahinda-inĩ gaka Mwathani twĩna gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Mwathani, kĩrathime na ũgĩtherie nĩ tondũ nĩ ũtũhete. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesũ tũgacokeria ngatho. Nisikuje kwako. Kweli. Kwa hivyo usimsikize. Oh, unataka kupiga sisi picha? Piga tu. Hebu toka mione hapo. Kama ni video. Wapi? Na video.